Karibu sana. Asante sana. Rĩrĩ ateti amwe makoretwo magĩthama kĩama kĩa Jubilee na kũingĩra ciama ingĩ. Wa ica ikuhĩ arĩ gavana wa Tharaka Nithi na MC 12 arĩa marathamire kĩama kĩa NARC Kenya. Gavana wa Narok Samuel Otunai augĩte atĩ kaunti yake nĩ ĩhandĩte kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Thikũ nini thiru ateti matiganĩte kuma kaunti ya Narok nĩmerĩga gũthama kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũingĩra kĩama kĩa ODM. Tunai na atongoria angĩ matiganĩte a Narok makiuga atĩ nĩ mataũkĩirwo wega atĩ matanya ma rũrĩrĩ rwa Maathai ũndũ ũmwe na aikari a Narok mangĩkinyanĩrio nĩ kĩama kĩa Jubilee. 2017 Narok County haitakuwa swing county. Tutahakikisha, tutaomba kwa unyenyekevu jamii ya Maasai yote na makabila zingine tupige Narok ipaintiwe red. Iwe ni county ambayo ni ya Uhuru Kenyatta 100%. Serikali ya Jubilee imefanya maendeleo katika county yetu ya Narok. The bottom line is drawn. And we understand that it is between Jubilee and the so-called NASA or whatever they call it. But we want to tell them that you prepare yourself because we know this particular county is going to be a Jubilee county whether you like it or not. Mũrũgamo wa ateti aya ũkĩte rĩrĩ ateti amwe mena hahũ ya ithurano cia wamũrani kũgũmĩrwo nĩ ungumania. Na ũrĩa tũraigua atĩ kwĩna andũ maroya kandi cia Jubilee makagũra kĩrĩa ibandĩ mũndũ akeihũrĩria nĩgetha atĩ agathiĩ nacio hĩndĩ ya nomination. Ũhoro ũcio nĩ ũkwendwo twĩrio mũno especially Kiambu County na Nairobi County tondũ nĩ ũhoro ũngĩrehe ũndũ mũru mũno. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa ũtheri na waragani hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani. Mwaura arendekithia mũrũgamo wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee President Uhuru Kenyatta wa kuga arũgamĩrĩri a ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee makorwo magĩthamio nĩguo marũgamĩrĩre ithurano. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.